Sasa tunajua kunguru ni wakina nani. Kitu tunawaambia hao ng'oo. Nipe wiper. Munamwaga mukionoria. Unapiga mzee wako, wewe fikira yako iko sawa. Muulize nyumba zikigongwa si ukimau. Wiper. Managi na isha jamaa cia kiumia. Ene Jitagwo Mwaura wa Wanjiku na maya ni Managi na isha jamaa cia kiumia. Na kiumia giki atumia a Kiambu mari kurakara na ninge ni matutuma kuri mutongoria wao. Ndakwira thio mwire atiriri turaigua kwetu nyamu turokire arume maria ni marokira arume a Kiambu atugurire tumaki arume marie mokire mama katuhote gutwarana nao. Arume nio maremetwo ni wira wao. Singo matha mathire ni atuhere arume tumaki arume macokia atumia mecii ona ithu tutienda guikara turi ithuiki ona nyamu ciagete kaithiaga igire ni atuhere arume tumaki arume. Hiyo ningesema Okahero Katamatini, hiyo nakataa kabisa, haiwezekani. Okahero Katamatini, do you understand that? Uyo giuga atia ni ndionire tari ni arandema to miaka ni nginyirie wandi ndona muthuri ningi ndawa njega nyambeke atiriri Kiambu nyanine njohi anina njohi ri ni tukuona athuri twa maregire ni gututhugumagira uriri na ngeni na njohi utingikona singo matha Kiambu ona arume no marungare na mone. We nawe ni atio kuga ithu twe singo matha ni twihota gwithomithiria ciana citu ni twirereire turi twathie gwake nigetha tunyarare githemba kiu. Na we ni uri muthuri ire de singo matha na ne ndehonagia gwakwa na ngathomithia ciana ciakwa nie na nikio aratunyarara ona tuona turi ahunyuku uguo ni twihotete. Na riu tatuire imukwenda muheshimiwa eke atia ambe akananie uhoro wa njohi fangi ndawa cia kurebia tondu icio ciathukirie tugituika singo matha angi magakwirwo ari angi meho mateirwo matore manyaririkaga ona we gwetoka undu githe ndatoingatire arume acio kianine njohi tuo ni athuria gutuhikia tondu riu wana wahikio ni muthuri thiku ici ni thina ni ta mwana ungi we nake nyumba twehererio eni. Na riu tondu nguona mwina ciana ri na niguo mucambiria athuri anyu ri kai ciana ici mwarutire ku ona ciana iria twena cio ti cia Kiambu turutite kundu kungi ambe athie arume a Kiambu mambe matige njohi na ndawa macoke kiundurume wa kawaida ni mekuona atumia hau ndikwaria nawe ndugitetere atumia aria matakoragwo na athuri. Asa atumia aria matari athuri ni atumia ega muno tondu ona tungirora thiini wa whole Kenyans atumia aringi nio itonga atumia tuko twi mbere tondu guhutia mutumia no ta hutie ngai yake yakeri tondu nyararite mutumia ni muciari waku na kiugo kia ngai kirauga unginyara muciari waku wake ni nyararite riathani ria ngai koguo Uhuru na Ruto tondu ndimendete muno na ngeithirio Ruto na Uhuru zo ndimendete mangeithirio kwanza kiu mungeithirio Uhuru na Ruto ero ni mutumia wendagia ngara ndimendete muno na Ruto ikwenje ni mwathuranire kana ni ithuĩ twaumĩte ũtukũ tondũ tũtiarĩ na arũme matũgiaga tũkĩarara-ini ithuĩ tũtiarĩ na arũme twataragĩra maĩ mbabu mũthenya ũcio wa gĩthurano twathire tũthiĩte ithuĩ tũtiarĩ arũme matũgiaga ũtukũ ũcio twokĩrĩte ũtukũ tũthiĩte tũkamũthura. Haya kiugo kia mũico na akinyerio biũ na akinyerio biũ twena ruo rũingĩ mũno aga gũturia ndu moko na magũrũ maconoke tũrĩ arakaru na nĩ ekũmaturia ongorwo ni atumia nyarara uguo nguhitukagira barabara ya kuma Maragwa guthii Ihumbwe ino ekoragwo egereire Gathera na Kang'ondu ndakora muingi haha we tareke matutaririe niki tukirire twi hamwe ithuothe na twiga ciaigana ni ciaigana tutigutura na thina uyu twiga tuhande marigo barabara tondu barabara ino turona no ihandirwo marigo hatiri undu ungi acio ni athuri ina inyu atumia twenda twema ithuĩ tuiterie marigo mana miembe nigetha makure utuike mugunda gutire bara na we barabara ino ekuhiteirie naki ni ndwarite TB ni rukungu ruingira kinya kuu thiini mani ngakondeka mucere ndirauga kayura mbiriki nguharirie ranjingatira nawe ndari mutungu muno ndahitire ni undu wa barabara ni guthie maguru kurete na ngigwithio ni mundu wa kibikibi na gucandi mundu wa ngai ni ngiamurihirie haki yetu uko ni guthukire muheshimiwa wanyu angiuka ona angiuka guku agicoka gwake agithambio na maĩ mĩtũngi tenana ni mutumia wake tondu ona barabara ni rukungu ona no urigwo ni muheshimiwa ona no arigwo ni muheshimiwa uriku agereire barabara ino angirugama handu hari andu na mukihetwo wira kiitu gutire wira maheagwo barabara ino irakwo ni andu atano twakirigwo atiriri kai Ihumbu riri riothe ri no anake atano magiciarĩtwo mangihota kuruta wira guku na twina
nĩ managĩ na icanjama cia kiumia. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ na hĩ nĩ managĩ ma kiumia.